Orĩrĩ Carol Kim na ũrĩa nĩ mũtumia wa kerĩ wa Karangu wa mũraya athiĩte na mbere kuonania wendo wake kwĩ mũthuriwe kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wa mbere nĩwe Triza Lamonike mũraya akorirwo akĩyeheria kĩhiko-inĩ kĩu mwaka mũthiru. Rĩu Carol Kim kũgerera ndũmĩrĩri arakoretwo apostĩte mũthĩ wa ira araugire, "They say most people meet their soul's partners after their first failed marriages. Mungu sio binadamu. Our blessings and union was in our separations. I love you darling, you complete me." Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri Carol Kim aragĩkorirwo akĩrekereria mũthĩ wa ira kũrĩa akaunti-inĩ yake ya Facebook, akiuga kwĩragwo andũ monaga true love thutha wa gũtigana na ũrĩa ũrakĩrĩ nake wa mbere. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩtigĩte andũ mena marakara maingĩ. Dama wa Mobile Spares wa mbere nĩ aremetwo kũhitha marakara make na agagĩkorwo akĩyumĩria ena maũrũrũ maingĩ kũrĩa aragĩtetera Triza na njĩra nene. Nĩ ũkũririkana atĩ Dama arĩ nginya ũthoni-inĩ wa Carol Kim, no ĩndĩ maũndũ magĩkorwo makĩgarũrũka na koguo Dama agĩkorwo wa kũgarũrũka Carol Kim, na gwa kahinda gaka Dama nĩ agĩkoretwo akĩonania support yake nene gwĩ Triza Lamonike mũraya. Dama arandĩkire na kuga, "Even if everyone can clap for you here online, I will always advocate for respect to the mother of the kids and to the children of the goat wife. Silent is better than shouting here shamelessly. I will talk what many may fear to talk. Nilizoea mawe rusheni, hata nimemiss." Na kang'auka thĩ na mĩtheko kauga, "We are all sinners, but we use our common sense where needed. Bragging about being happy after destroying someone's marriage is uncalled for. That's not a win but deception. How will you brag about getting blessed with someone's husband, knowing well that the kids are mature enough to see this nonsense? How many men have side chicks and second wives and are playing their cards smart and silent for the safety and the respect of the kids? How many women are married as second wives and are quiet for the peace and physiological well-being of the first wife's children? Do you have to prove that you are married? Do you believe you are married for you to prove online? Do you have to shout online? Do you have to provoke the first wife? Who are your friends? Are you a fool? Don't you care about Triza's children? Dama ndatigĩire hau, agathiĩ na mbere na kuga, "To married men, even after separation and you have children with your previous wife, never give your side chick or the second wife the power and the guts to provoke the mother of your children to prove nonsense to unnecessary people, unless you are a fool and you didn't love your children even before separation. Now, what if every man parade their side chicks and their second wives online? How will it be? Can't you do your marriage offline for the sake of your kids? What are you proving and to who? Where do someone get guts to write this nonsense? Si ukue nyakiabori na utulie uache mdomo mingi." Akang'auka thĩ na mĩtheko akauga, "Wewe utajua kuheshimu good wives. Nonsense. Wewe sio wa kwanza kuolewa as second wife. Muraya Victor and Shiro needs respect. Kindly respect Triza Lamonike mũraya. Hata kama nilikuwa nimeoa yule favorite wenyu, sikuwa na provoke the goat." Akang'auka thĩ na mĩtheko. Nĩ ũkuona Dama nĩ arageri gwĩtetera mũno haha hakinya kuona onake nĩ arĩ na ndũgũ na mũthuriwe nĩwe Bishop Ben, na Dama nĩ agĩkoretwo akĩaria maũndũ mangĩ ma magigi megiĩ Reverend Joy, kũrĩa augire atĩ nginya Reverend Joy nĩ anyuaga bangi na Reverend Joy akĩrĩ lesbian, na Akenya nĩ meyumĩri na njĩra nene thĩinĩ wa comment section makĩruta mawoni mao ngũrani. Mũndũ ũmwe agoka haha nĩ Njeri wa Mũigai wa Njoroge akauga, "He karuo mũndũ aiguaga na aiguaga arĩ o wika.
ũtarĩ wa kanywĩra ndoĩ kerita. Ũyũ nĩ mũtumia wa Muigai wa Njoroge ũrĩa mũini, nake nĩ agĩkorirwo akĩgererio maũndũ ta maya thutha wa mũthuriwe gũgĩkorwo akĩhikia mũtumia wa kerĩ, na ĩgĩtũma nginya kĩhiko kĩao gĩkorwo gĩkĩharagana. Haron akauga, I have something to comment about Reverend Joy's previous troubles, including the Bangi allegation, but wacha ninyamaze for now. Let us not forget the pain we caused others as well, even as we castigate the people who are currently committing our previous sins. Na akiongea kuga, nimekumbuka sometimes back you even told us, Reverend, smoke bang is like a case of a kettle calling pot black, but who am I? Good advice though. Nĩ ũkuona Akenya nĩ maragĩthiĩ na mbere kũririkania Dama ũrĩa agĩkoretwo akĩgereria Reverend Joy ruo o ta rũrĩa Triza aragĩkorwo akĩgererio nĩ mũtumia wa kerĩ wa Karangu nĩwe Carol Kim. Na mũndũ ũngĩ haha nake akaruta mawoni make akauga, it's very, very true that this won't be spoken by many people. You have hit the nail on the head. Akamakana kuga, I hope Karangu Muraya will read this and call himself to a serious meeting. The children did not ask him to bring them to this world, and so shooting and bruising them constantly amounts to unaliving them. God has placed you at a position where you can rebuke him, not from a point of hate, but from a place of genuine concern. Let the Nyakiambori remember she has a kid and the same pain she will go through it. Ũguo nĩguo Akenya magĩkorwo makĩreact kumana na ndũmĩrĩri ĩno ya Dama wa Mobile Spares agĩkũmithia mũtumia wa kerĩ wa Karangu nĩwe Carol Kim gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwĩroreri wakwa, niĩ njĩtĩkĩria ngĩtigĩre hau, no ndũkarigane kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Ngakwendithĩria mahinda mega. Bye bye.